Gitengera wahituka haria KAG University turigainie na kiganda gitagwo Capital Block. Wi umwe wa andu aria ngwiciria makagunĩka na njĩra nene mũno makiria, na koguo ndendo came mwago wa gukorwo kĩigithia thĩinĩ wa Balozi Ridge. After consultations na andu aria mendaga kuigithia, turona atiriri handu ha gwitia 1.5 tutagia 1.5 deposit na tugacoka tukoiga uri hena mieri 6 niguo turoiga atirika tutangĩcrash mbeca iria na nuthu twitie 750 eta deposit tundu andu ingi mena wendi wa kuigithia no mataiya na deposit ya 1.5 icio ingi tucoka tumuongerera time ya ihinda ria mwaka umwe makorwo makihota guthie na mbere na kurikia mai na thitima ikira tiki macio na maundu meri tuongerere taito wa gatatu tiki aya muragia barabara iha ndagika igire kuma haha ri iyo bara na tiga bara ni highway tiki ni kingi urenda. So wewe shiragia kugura kindu prime kindu gigi kuguna kindu ngira murio waku agoka gwakaho tu ni handu turakuhe assurance ukawake tha ici we urenda gwaka tha ici immediately ambiriria guita mahiga na guita muthanga na kagoto tukaigwa wina wasi umuthi ino ni ndumiriri na ndumiriri hana atiriri these are the breaking news metereire breaking news Balozi kuna mwena wa Kisaju ne buroti 12 ira turadia na 2.6 million o buroti na tugakwira wige deposit ya shiringi magana mugwanja ma 50 balance yuri yo kahora leo breaking news ya na atiriri ona buroti 12 ri no tukuheanira gatota Vitz kero. Yes andu acio 12 riu taigwe azin ogwo ni kuga atiriri ona ngigura cie ciothe hamwe ri gakari kau ni gaku ni turacoka Mombasa kugira ngari no nginya tucoke kuo ringi kaigwa atia no ikaba no hawa Ngai ukinyagira ndungata ciake naguo kari hore kuci wa gukinyira yes eke ndimuteithie mundu gwitwo Saul ri agitengeria Daudi amurage Daudi orire kuria arama gwi Samueli Biblia iwa atuma gikundi kia mbere ri giatukana gikiratha agituma gikosi gia keri gikiratha Saul akirehe mwenyewe ndio warathire kwe muthenya barigici tikio umutongoria uyu akiratha nikio waratha riu nikio tugate Balozi ici ne buroti 12 koguo andu 12 chance ya gukorwo kihota na ngari iri iguru muno iko juu sana gari ege yes Balozi Ridge ogwo ni kuga atiriri chance cia kuhota na ngari ciri iguru muno na koguo ri andu acio eri atatu magurite ri acio order maigirite thiini ri wa nduru yo immediately koguo kamwanya gukoma makihota na ngari na ko ri ngari ni awirambia kwaririo ndaikeno ri guguo na tuguo tondu ariri ni wega ri mugucokia ngatho kuri andu aria matu supportaga muno kuma na andu mu maginya Kenya magurite buroti icio cia Boston Ridge no Ngai ona ni wega ri ni mundu anakure mwena uri ungi koguo na kaindi ni gaka ri tukwenda kuga atiriri Balozi Ridge ri turenda kumirathimira andu othe o uria Ngai atute ni ukahota newe ngiri na no tukamunengera na tondu ni mona na ni maigua na ni metikia ri riu ikinya ru ringi ni tondu riri ndungikihota utakite kaundu no nginya ugike kaundu. Thank you so much nie ndakena muno inyuothe mukoto mugite support kuma thiini wa bururi wa Kenya ona kuma nja wa bururi wa Kenya ni twacokia ngatho muno mundu thinyitire ro uguo na ithuĩ tuthi na mbere kumunyitira na kwakisha indo cianyu cie moko-ini mega na nigetha hingo ciothe mundu enda kindu kiega ri agoka kwa Maryland na waigua horo cio ri ugathii ukera ucio ngi ati nyuraiguro kwa Maryland nyuronire na urona undu ucio gikwo na uramenya ni wama. Thank you muno haria mundu othe ari ni twacokia ngatho na Ngai wa muoyo amurathime. Riu otakuigwa mwirori wa Balozi wa Thayo TV tutiraheanaga ngari thiini wa Balozi Ridge no after kurekereria ngari ino thiini wa Boston Ridge ni twacoka Mr. Maina turio haha arekereria ndumiriri ya hinahi uria ona haria TV ni handikwo ndumiriri ya hinahi kana mohoro ma hinahi ni ati Balozi Ridge iria ndurendia 2.6 million tukaruta deposit ya 750 icio ingi ukariha na mwaka mugima orero hau nake mundu wa cash akaruta 2.4 million yakeherio 200,000 uhoro wa ica ikuhioro iga riu ni tukuheana kiheo o ta giki twahe andu a Boston Ridge we kuigithia thiini wa Balozi Ridge. It is one of the best project ndagika 10 kuma Gitengera town ndagika 2 kuma highway-ini wambe uhetoke East Africa University uhetoke KAG University ukinya he kiganda kiretwo Capital Block uingire opposite uingire ndagika 2 ukore mukaoretwo Eden Park ukore kundu kwina thitima kundu kurakwo ukore kia kiirigire
na toguo tu uririkanete kwina mai na thitima na ni mai ma kanjo ene gikenge urenda riu na ngari. On top of that, brand new Toyota Vitz. Hidio cigakorwo ngwiciria cie KD, ndiona kwina KDG, KDH. Niguo? KD inaweza ogo KDH icio ni buroti cingithira na ihenya muno makiria. So riu hatiri rutanganja, oya namba ya thimu thaa ici, nguhe namba cia thimu nigetha weke ogwo immediately, nguhe namba cia thimu thaa ici nigetha ubuku thaa ici, ambiriria gwitia mabuku kuri Mr. Maina wahota gukorwo no gukua ngari ingiteno. Reke ngunengere namba cia thimu thaa ici. Na ungirora namba icio ni cia pino hau, uguo ngirora hau ni ukuona namba cia pino hare iguru, na namba ni 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008. Niki gitumaga tuheane iheo ici ikoragwo no twendie migunda yothe twekuheana iheo, no ni njira ya kumukenia. Tariu Boston rijirari buroti 80 muragurire ciothe ni undu wa wendo. Riu ri na ithuire kei tumukenie na tondu Ngai Gawitu ni mwihokeku ri na ria twitikiretie tuhote. Na no igwa Mr. Maina ucio raheana ngari ingi no araheania ciringi 90,000 hindi ya Thanksgiving, hindi ya twakenagia andu aria twanateithia, na oho ni ambite kumekira shopping. No igatiri tu inyu ndamwikire shopping ri ona ndamutia gunika na icio ngiri na ite ri riu ni oiga ni ekuheana ngari yo ingiteno thiini wa Balozi Ridge iria ina buroti 12, na riu chances riu cia iguru muno cia ukorwo gikuwa ngari tondu murahita na muri andu 12.